Nĩ gĩkundi kĩa ateteri ihoto cia ũmũndũ magĩtongorio nĩ Betty Muchina mekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya kaũntĩ ĩno ya Nyandarua nĩguo gũtetera mendekithia mao. Muchina akiuga rĩrĩa mũndũ agĩa na nguraro ona kana kũragwo, bamĩrĩ itigagwo na ruo rũingĩ na ngarama nene ya gũkua, na he bata thirikari ĩrũgame na bamĩrĩ ta icio na njĩra ya kweheria marĩhi thĩinĩ wa thibitarĩ na mocarĩ. Na nĩ twatetera petition itũ tũkĩhope party members a county assembly ya Nyandarua nĩ mekuona yagĩrĩire gũteithagia families iria iragerera maũndũ ta mau, mĩrigo ĩrĩa makoragwo makuĩte, tondũ rĩrĩa mũndũ thĩinĩ wa family yaku oragwo, mũkoragwo na burden ya postmortem nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere na cira, na mũgakorwo na burden ya gũthiĩ kũmũthika, na mũgakorwo na burden ya gũgetha wakiri ũrĩa ũrĩmũtwaraga igoti-inĩ. Koguo no requestaga county government ĩkĩre mikakati ya gũteithagia families ici gũkua mĩrigo. So ithuĩ twĩ ta ahũranĩri ihoto cia andũ nĩ tũgeragia mũno gwĩka sensitization kana create awareness, na nĩ tũgeragia rĩngĩ nginya have na seminars rĩngĩ na ciana, rĩngĩ na twana twa tũirĩtu, ũgatwĩra ndũbatiĩ gũthiĩ ũtukũ, ndũbatiĩ gwĩka ũũ, ndũbatiĩ gwĩka ũũ, tũgacoka on the other side tũkageria kwarĩria perpetrators. Augĩte ũthuthuria wa mwĩrĩ wĩkagwo nĩguo honge cia thirikari ihote gũkinyĩra kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ, na thirikari ĩngĩteithia kũrũgamĩrĩra ngarama ĩyo ti mũrigo no nĩ ũteithio mũnene kũrĩ bamĩrĩ. Oho augĩte nĩ makoretwo makĩarĩria andũ arĩa marĩ wendo-inĩ na ihiko-inĩ metheme kũgera na ngero rĩrĩa magĩa na ngarari, kũrĩa oho mahinyĩrĩirie aciari kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki makĩria rĩrĩa arutwo marathiĩ na kuma cukuru, kuona mathaa macio nĩmo ciana nyingĩ ikoretwo ikĩnyitwo kĩa hinya na ingĩ kũragwo. Niĩ njũragia atĩrĩrĩ, neighbors nĩ merane ciana iria irathiĩ cukuru handũ hamwe, and especially arĩa mathiaga magũrũ, neighbors magakoragwo makiumagaria ciana icio ona wangĩkorwo nĩ gũtuanĩra na shifts. Ũmũthĩ niĩ nyumagarie ciana icio ingĩ ithano cia my neighbors, then rũciũ my neighbor aumagarie ciana icio ingĩ ithano. But then kanitha ĩngĩ play role yayo, ithuĩ ta society to play role itũ. Wangĩkorwo nĩ andũ arĩa meka mahĩtia mau makoerwo makinya, nĩ tũgũthiĩ tũgeretie kũnyihia until one day ndũramaka mwana waku agĩthiĩ ika tondũ ĩna safe space. Mwaka wa 2017 nĩguo President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta ekĩrire kĩrore watho wa mwĩrĩ gũthuthurio rĩrĩa akua gĩkuũ kĩrĩ na nganja, mũndũ agĩkuĩra borithi kana njera, mũndũ akue kumana na mbara cia kĩmũciĩ ona kana gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.